Kothi. Na njorua itũ ya Kothi nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya, tũkaingĩra kinya kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page, na tũgakena mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngũrehere njorua ya Kothi nĩ gũkũmĩrĩria. We ũrageria kaũndũ hau, ũgathiĩ ũkageria ũkageria hihi ũgathinĩka na ũkarigwo andũ makinyaga atĩa kũu, andũ makinyaga atĩa kũu. Acio nĩkĩo ndĩrenda gũkũrehera mũndũ hihi ũgereire tũkagayana rũgano, anageria anageria anaga nginya wĩra, hihi anavutwo, anarĩa thĩna, anathoma atarĩ iratũ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria karũgano ka Mheshimiwa Cicely Kariuki. Na Mheshimiwa Cicely Kariuki, korwo no ngũhutĩrie ndagĩka ĩmwe atanehutĩria, ndarora maũndũ make tondũ nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno, nĩ mbĩmbĩ iria thomu, thomod, na nĩ former CS kũrĩa ministry ya maĩ, sanitation and irrigation, ĩrĩa rĩu ĩikarĩirwo nĩ Alice Wahome. Ananyitĩrĩra kũrĩa gwĩtagwo ministry ya health eta waziri, eta CS. Anakorwo e CS, public service mũndũ ũmwe, youth, gender affairs. Anakorwo e nginya CEO wa T-board, icio nĩ egũtũhe. In fact, anakorwo nginya e PS, ndĩrenda kũmwĩra nĩgetha ndagatũhenie. Ministry of Agriculture, Livestock and Fisheries, kũrĩa kwĩna mũndũ ũgwĩtwo ũcio ona kũu Meru nĩ ũĩ kũu. Anakorwo nginya General Director wa WHO, mũtumia ũmwe, oh my goodness. Rĩu no ndũgecirie atĩ hihi akoretwo akinyĩte hau aikaire ũguo ta mbĩmbĩ ũguo ũrona, na nga andũ maingĩra kũrĩa gwa thirikari nĩ magĩaga stress mũno. Hi, agĩitĩte stress ciothe. Nyina wa mũco, nyendaga gũkũnania mami witũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai nĩ akũmenyereirie? Wega biũ. Ta makanie nĩ ndĩrona nĩ akũmenyereire. Ngamũcokeria ngatho mũno. Haiya. Nĩ ona ndagĩkuona itanagĩtĩkia. Nĩ niĩ, nĩ niĩ. Hi, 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 Ngai nĩ akũmenyereire. Mũno. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Thank you. Na ingĩkuona ndamenya ũnjĩtaga daughter ngakena makĩria. Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ wĩ nyina wa mũco. Na Ngai agagũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgayana nawe rũgano rwaku. Twarie na mũthikĩrĩria wa Kameme tu athikĩrĩrie karũgano gaku. Aigue wĩna title icio hakuhĩ 15. Ndeciria CV, the first 10 pages ikoragwo I was CS, Health, Public, PS, WHO. Maũndũ matiganĩte na mangĩ maingĩ, macio no mamwe ma iria ndagweta. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria nĩgetha tũgayane nawe rũgano rwaku, tũigue Cicely Kariuki nũ mheshimiwa. Ũhoro wa siasa ona ndinagweta cia kũrĩa Nyandarua county na maũndũ matiganĩte, macio mothe nĩmo matũrehete gũkũ. Tũrũmĩrĩre kũhetũkĩra mĩtambo itũ ya Kameme hamwe na mĩtambo itũ ya Kameme FM official fan page. Karibu sana, ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme Muhesh nĩgetha twanjĩrĩrie hau. Thank you mũno, Muthoni, thank you mũthikĩrĩria wa Kameme. Nĩ niĩ ũcio ndetwo nyina wa Mso. Officially ngagĩtwo Cicely wa Kariuki. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ. Tondũ tũmĩeri tũrarĩ hau ndikoretwo ngĩoneka maingĩ ũguo. Nĩguo. Tondũ nĩ ndĩrakĩbangabangaga mũtũrĩre nĩ kwĩbanga. Nĩ ndĩracokire cukuru. Rĩu na ndĩrakĩrwo nĩ nda graduate. Na no ndĩrakĩmathaga. On top of gĩthomo gĩaku. Tondũ gũikara thĩ. Nĩ ndĩrarĩ cukuru. Ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Nĩ ngoretwo na ihinda rĩega na family. Ngakorwo nĩ ndĩramatungata. Ngakorwo na nĩ ndĩretungata. Na ngakorwo nĩ ndĩrarora rũciũ rwakwa. Rũgakorwo rũhana atĩa. Tondũ Muthoni, niĩ ona ngĩresign kũrĩa thirikari, ndiakinyĩte mĩaka ya retire. Ũguo no mũhaka ndĩbange. Nĩguo, nĩguo. Ũrĩa mũtũrĩre ũgũkorwo ũgĩthiĩ. Karibu Ũguo sana. ndakena mũno, mũno, mũno. Karibu sana. Thank you. Hakwĩrora rĩ, hau nĩ werora. Arĩa tũtarora reke njige kuga, no haku kwĩrora. Nĩ wekonyora na nĩ werora na njĩra njega mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe nginya riri. Twĩre atĩrĩrĩ, tũĩ Cicely Kariuki, marĩtwa maku hihi mothe nĩ marĩkũ? Maitũ anjĩraga atĩrĩrĩ, na mami nĩ ndagũgeithia maitũ o kũrĩa ũrĩ, maitũ nĩ wa mĩaka 96. Oh, no. Na ngũhũpu nĩ arathikĩrĩria ndikũririkanĩte kũmũririkania No nginya atĩ akorwo e athikĩrĩrie. kameme-inĩ. Tiguo. Yes, Nyina wa Cecilia nĩ ahũrĩrwo thimũ eakĩrio kameme erwo mwarĩ e gũkũ. Atĩ akwĩria akũheire marĩtwa marĩkũ? Rĩrĩa maitũ athire thibitarĩ rĩ, kana karĩa aheirwo rĩ, karĩ namba 6. Oh, number 6. Karĩ kana kanini. Kairĩtu active. No kani. Kani. Niĩ ngĩtwo kanini. Oh, aya. Kaba kando hiana kanini. Ndĩramũragia kana no tũcenjie rĩu njĩtwo kanene. Kanene tondũ wakĩnene. Kanini gagĩcoka gakĩneneha, thĩ yothe nĩ koĩ. Haiya, wĩtagwo Rĩu Cecily njĩtagwo Kanini. Cecily Kanini wa Kariũki, no baba, Baba, twanji na God baba. rest his soul, etagwo Mũgo wa Kanyue. Mũgo wa Kanyue. Ĩĩ. Nake mami wanyu nĩwe gwĩtwo? Eunice wa Ndĩrĩ wa Mũgo wa Kanyue. Rĩu wĩ haha mbere yakwa, ngwamba gũgwĩta Kanini nĩgetha tũthiĩ tũkũrĩte nginya harĩa tũkwĩta Cecily Kariũki. Mwana kangĩgĩtengũra nyina. Karĩtwa ge kau nĩ kega, reke kambe karĩe mathaa maigana No ũna. kũbatithio rĩ, ndabatithirio, rĩtwa rĩrĩa ndahetwo nĩ aciari nĩ Cecilia, to rĩu nĩyo rĩũkaine Embu. No my brother rĩ, friend yakwa rĩ, akiuga we ndũhana andũ ordinary, rĩrĩ tũkũbiripu ũguo. Akĩingĩra dictionary, agĩkora kũndũ gwĩtagwo Sicily, Italy. Kĩnjĩra ũgwĩtwo ũguo. Cecily, koguo wĩtagwo Cecilia Kanini. Rĩu rĩtiarũmire. Nĩ my mother wonete Cecilia nĩ common mũno, rĩtwa nĩ common, Tũngĩgwĩta no my brother Cecilia. akiuga ca egwĩtwo Sicily. Cecily. Your Ũtuĩke older brother. Ta wĩthomed. Yes, ũgĩtwo rĩu Cecily Kanini wa Mũgo. Wow, rĩu ũgũthomera kũ na ũciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo Embu, Embu Town Hospital. Itũra kũrĩa ndakĩinũkire after that gwĩtagwo Gakwegorĩ, nĩ kilomita ta 4 ũguo kuma taũni Nairobi, ũguo no kũu municipal. Ndagĩikaikara ta twana o tũrĩa tũngĩ rĩ, kũu matũra-inĩ rĩ, ngĩkĩ enroll natharĩ, DB Kangaroo Primary School, ĩrĩ o hau. Ngĩ continue ngĩthoma kinya kĩndũ class 3. Hĩndĩ ĩyo aciari mararuta wĩra ũrĩkũ? My mother nĩ housewife, arĩ housewife. Nĩ kũrera. Na kũrĩma na kũtũrera ciana 7, ti nini, airĩtu 4 Anake na 3. anake 3. Wĩra ũcio nĩguo maitũ akoretwo akĩruta. Nake mũthee. Tũgakĩrĩma nake kũu. My dad nake rĩ, ahũra biacara kũndũ kũgwĩtwo Thika, Thika Town. Ũguo niĩ tondũ ndĩ wa itherũ, ona rĩu ndarĩ wa itherũ mũno, akĩona ũũ ndangĩthoma ũũ, ingĩmũtiga haha ũguo. Rĩu niĩ na my brother rĩ, tũgĩcuipwo, tũgĩũka Thika. Rĩu mũraikara na baba wanyu? Ĩĩ. Mami wanyu nĩ atigwo Embu? Ĩĩ. Oh my goodness. Tũgĩũka Thika. Rĩu wajoini cukuru ĩrĩkũ? Thika Primary. Rĩu kuma form class 5. Class 5, aya wĩ kana kanini mũno. Ĩĩ, ngĩmenya rĩu ona kũhang'aga, tondũ nĩwona rĩu ndiragĩspoilwo nĩ maitũ harĩa. No twainũka holiday, twacoka mũciĩ rĩ, mũciĩ wa mũrĩmi, maitũ guo mũrĩmi, nĩ ũkũrĩma. Of course, Upende yes. usipende. Rĩu kũrĩma nĩ tũrĩmĩte kahũa mũno kũndũ kũu, tũkarĩma waru, tũkarĩma o ũguo. No tondũ ndarĩ kanini rĩ, nĩ ndehithaga ngacoka kũruga, ngĩtuĩka Ũkarĩa. mbici mbici njega nĩguo ndikarĩme mũno. Yes, ũkaruga koguo arĩ o njũhĩga, ũkarugagĩra arĩa angĩ. Ĩĩ, na gũkĩoya cukari haha nĩ ũrona. Of course. Eh? Ũgacoka ũkarora wĩna cukari mĩromo, no kauga ĩ ndũhutĩtie. Ũgatandĩkwo. Ũkahutio. Arĩ my sister nĩwe warĩ second born, nĩwe second born, arĩ oho nĩ my friend. Ũcio nĩwe warĩ disciplinarian, akahutia. Kũrĩa cukari. Rĩu agateithia my mother. Yes, kũmũhe To discipline. my mother nĩ mũtumia mwĩkirĩri, mwendi mwega, mũthaka ngoro na mwĩrĩ. Rĩu ũcio no ndarĩ na ihenya rĩa gũkunya mũndũ, no my sister Nĩagũtandĩka. arĩ mwarimũ, egũkũhutia. Tondũ kũrĩa mbere nĩwe wamũkĩra wanyu, my sister, big sister ũrĩa tũkũmaga nĩ wamũkĩra, ona ndamenyaga nĩ twagimarire, no wega. Nĩguo. Ũguo nĩguo mahiana. Nĩguo. Koguo nĩ ũgũthomera Thika Niĩ rĩu Primary. ndarĩkĩria ĩ class 7, to ngĩrĩ wa 7, mĩaka no yamĩona. Mũthee araruta biacara ĩno ĩrĩkũ Thika? Mũthee arĩ biacara retail. Nĩ arĩ nĩ ekaga tailoring na nĩ akĩrĩ property ũguo. O nduka ĩno Tũmaũndũ ĩtukanagio ũguo. nĩ ũratuma nguo na ũkĩendagia indo cia nyũmba. Ĩĩ, ũguo. Na agĩkorwo wĩra ũcio nĩ ara expand, agĩthiĩ handũ hetagwo Njoro, nakuo agĩkorwo nakuo ena retail. Ah, ũguo. Koguo we wathoma na njĩra njega? Ndinathoma na njĩra njega, tondũ nĩ waigua nĩ kũhang'a, ithuĩ ndwaigua tũrĩ aingĩ. Ndingiuga nĩ twararĩire. Tũtiagaga gĩa kũrĩa, tondũ naigua maitũ nake kũrĩa nĩ tungumanirie. Nĩ Nĩ ararĩma, my sisters acio makĩrĩ mbere na my brother nĩ mararĩma, gũtirĩ mũndũ ũtararĩma. Twĩna mũgũnda sizable. Ũguo tũtiararĩire. Na mũtiaingatĩrirwo cukuru bithi Cukuru mũno? nĩ ũkũingatwo. Cukuru ndũkwaga kũingatwo nĩkĩ, especially secondary, tondũ rĩu tũkĩrĩ aingĩ. Rĩu rĩ, nĩ wahĩtũka wega Thika Primary? Kũhĩtũka biũ. Waitwo cukuru ĩrĩkũ? Ndathiĩ Mary Hill Girls. Wewe, Mary Hills ĩno ĩmwe? Ĩĩ. Aya. Na my brother, tondũ my brother ũrĩa abuatĩte rĩ, nake twarĩ kĩrathi kĩmwe, nĩ ndahanyũkire ngĩmũkinyĩra. Rĩu twĩ kĩrathi kĩmwe. Nake nĩ ekire wega biũ. Agĩthiĩ Thika High School. Wewe. Rĩu nĩ Thika High Ĩyo School. nĩ Ũrĩa ũngĩ nditi. Eh? Ĩyo nĩ nditi. My brother ũrĩa wa gatatũ rĩu kuma harĩ niĩ rĩ, nake e St Patrick's o Thika, e high school. My sister rĩ, e university. Alala. Ũrĩa ũngĩ nĩ mwarimũ wa primary, ena family. Na thutha hena Nĩ ũkwaga ũngĩ. kũingatwo. Ah, nĩ ũkũingatwo. Ĩyo akĩrĩ nditi kwanza, ciana igĩrĩ high Nĩ school. ũkũingatwo, no ti kũingatwo gagĩikara mũno, tondũ nĩ waigua my sister nake no arakĩruta wĩra. Mũthee nake ndagĩte ũguo mũno, nĩ ekũmatha. Koguo haha nĩ backup ya your sister, your father na your mother. Ĩĩ. Rĩu kũingatwo ti maingĩ ũguo. No ndũkwaga kũingatwo rĩmwe merĩ ũguo. Nĩ waingĩra Mary Hills. Mary Hill. Nĩ ũgũthoma. Cukuru thaka, gũthoma gũthoma. Hau gũtirĩ itherũ. No he National handũ mũndũ akinyaga form 3, ngĩkorwo form 3 no ũririkane ũrĩa ĩkoragwo. Ũkĩnyitwo nĩ gakemiko. Ĩkoragwo hĩndĩ ya ituĩka. Nĩ rĩgũkũnyita. Nĩ tũgũka kũndũ gũgwĩtwo KICC. Niĩ Niĩ ndarĩ wa drama. Nyendaga kũigua story ta icio nĩgetha mũciari akamenya to wake ũragĩa hĩa. Ndarĩ wa drama. Ĩĩ, rĩu mathekania na maũndũ ta macio na no nyendete ona rĩu. Ona angĩkorwo ngwĩciria nĩ ngũcoka ruti icio. Ũthiĩ harĩa Ndarĩ wa music drama. Nĩ twoka KICC Music Festival. Twarwo atĩrĩrĩ, mwarimũ atwĩra atĩrĩrĩ, mwĩna ndagĩka 30 mũthiũrũrũke ũguo mwĩonere Nairobi ĩ, mũcoke haha mbathi ĩrĩ. Hey, my daughter, tũtiagĩthiũrũrũka. Niĩ kuona Norfolk ya mbere na maitho. Wamĩonire hĩndĩ ĩyo. Tũrucire njĩra tũtũremirwo nĩ gũcoka KICC. Tuona twarĩ airĩtu atatũ. Norfolk ngaririkana rĩu later. Tũgacoka tũkeyona twathiũrũrũka, tũkeyona harĩa Upper Hill, Oh hakuhĩ my- na wabici. Au, Ngai wa matu-inĩ, na nĩ inyuĩ mũrathiĩ gũ perform. Rĩu nĩ break. Ndakwĩra tworire, finally tweyoneire GPU. Au. Circuit na tũkĩmenyete ngari nyingĩ ũguo. Na nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Rĩu rĩ, my cousin warutaga wĩra GPU rĩ, no atũteithia. Agĩkuona. Ciana ciĩna uniform. Ciana nĩ ithatũ. Akĩrora, ngĩhũgũra we. Nĩkĩ ũreka gũkũ Sicily, nĩkĩ? Agĩ twainũkire nake tondũ nĩ tũtigirwo. Atĩ? Twainũkire nake Lang'ata. Ciana nĩ icokire St Mary's? Ĩni, ngari mbathi ĩgĩthire no kamegũikara hau. Atĩ? Gũtuke. Ehe, mũgĩthira ng'ata. Nĩ gũcokio mũthenya ũyũ ũngĩ. Rũciũ rĩ, nĩ tũinũke. O niĩ rĩ, nĩ niĩ ndĩrona ta ingĩkinya kwĩ my dad easier. Arĩa angĩ tondũ nĩ a icagi. We wĩ Thĩka. Tũgĩthiĩ Thĩka. Rũgano rũu dadi no athikĩrĩrie. Aca. Ithe ti kũmũhenia ũramũhenia. Tũgĩtwarwo cukuru ithuothe, rĩu nĩo atuoya, agĩtũtwara. Gũkinya cukuru rĩ, kĩrwo aya ũcoke nao. O ũguo oka nao. Au, wiki cigana? 2. Ĩĩ. Ĩyo nĩ suspension. Ĩ, nĩ ũgĩhakire. Ĩni. Nĩ ũkĩinũka. Ũgũgĩka atĩa? Nĩ ũgũcoka ũcoke. Nĩ ngũcoka ihenya mũno. Ngamenya rĩu haha niĩ ndigathaka ona music nĩ ciambe cikare. Rĩu reke Na ũthome. drama rĩu ambe ĩĩ. Rĩu macoka rĩu no gũthoma. Biũ. Na nĩ ũkũrĩkia? Nĩ ngũrĩkia wega. Nĩ ũkũhetũka? Wega biũ. Na wĩ cukuru rĩu rĩ, nĩ watigana na drama. Ũrauga rĩu we ũrenda kũhetũka tondũ you in a good school, Mary Hill. Niĩ ona ndiendaga atĩ kũhĩtũka mũno ĩ, ta atĩ ndikaingatwo. Kwona ndũrenda maũndũ ma mabuku mũno. Tondũ ingĩingatwo rĩ, Ũcoke Embu. Ndĩrathiĩ kũ? Nĩ kũrĩma, na nĩwona ona nĩ ũraiya cukari kũrĩa Ndĩrathiĩ wainũka. kũ? Nĩ ndatigĩte rĩu, ndĩ mũndũ mũgima. Rĩu rĩu. nĩ wa grow up kidogo. Ndĩ mũndũ mũgima. Wahĩtũka onakorwo ndũrenda kũhetũka Ndahĩtũka, mũno. nĩ ndahĩtũka. Wega. Nĩ ndahĩtũka wega. Ũkũgĩa ngirĩndi ĩrĩkũ? Ndagĩire division 2. Wewe. Ndamicire point ĩyo ĩmwe kũingĩra division 1. Ĩyo ũrĩa harĩa mũndũ okaga borderline. Na nĩ ndĩkoraga borderline maita maingĩ. Koguo borderline ĩyo nĩ ta A minor ĩngĩtuo nĩ thaa ici. Ĩu no ĩtirwo ĩĩ nĩ kĩndũ ta kĩu. A minus. Ĩĩ. Ngĩkĩrũga. Nĩ ũcio. Machakos Girls, another international good school. Koguo ona nĩkuo ndamenyeire gũ swim. Ai, nĩ Kũrĩa na ũgũ swim? swimming pool. Haiya. Ĩni. Ai, atĩ atĩa? Ĩni. No, rĩu nĩ wauma drama. Rĩu drama ndĩrehera biũ. No rĩu mĩaka 2 nĩ mĩnini. Rĩu haha no mũhaka wambe wĩbange, either nĩ gũ swim. Kana nĩ wĩra ũrĩkũ? No tondũ Thĩka na Embu ndũrĩ wona nyamũ ta ĩyo ũkĩingĩra maĩ-inĩ. Ma niĩ gũswimu mũthoni ona no ndiũĩ nĩkĩ itakinyire nationals. Atĩ atĩa? Ĩĩ. Aya. Na nginya ũmũthĩ Ĩĩ. nĩ ũndũ ũrĩa njiguaga ũrangenia biũ. For keeping fit. Ĩĩ. Swimming. Biũ. I love that. Biũ. Hey. Rĩu rĩ Nĩ nĩ waingĩra Machakos Girls? Nĩ ndaingĩra Machakos Icio Girls. nĩ iria ciĩtagwo A levels. Ĩĩ. A levels rĩ, nĩ ndoka borderline. O rĩngĩ. O rĩngĩ. Ndagĩa point 9. Admission ya university nĩ 10. Ndiũkaga nĩ gũswim mũno. Niĩ rĩ, ndainũka rĩ, my parents matirĩ na problem. Ũkĩhĩtũkĩte. Niĩ ngĩadmitwo Kagumo. Kĩguo gĩtagwo Kagumo. Yes, Kagumo Teachers College. Ĩĩ. Nĩwona rĩu niĩ ndĩ mwarimũ. Nĩ ũranyona? Ndirona ĩkĩrĩkia, ndĩramana Hatiroka- music na gũtubĩra. Hatiroka wega ũguo, ĩ. Ndirona ũrĩa hathiĩ na we nĩ ũrenda gũtuĩka My mwarimũ. sister rĩ, mwarimũ ca already, my sister ũrĩa mũkũrũ nĩwe mwarimũ. Na wĩra ũcio nĩ mwega. Na hau nĩ twaigania Na we family. Na we we Niĩ ũrenda ti niĩ. gũtuĩka kĩ we? Niĩ ti niĩ. My father ndarĩ na problem. My mother ndarĩ na problem ũgĩthomete biũ. Namenya rĩu gũkinya form 4 hingo ĩyo nĩ ũthomire biũ i. Rĩu ũgĩthomire biũ. Njoke ikinya thutha harĩa form 4 rĩ, my father nĩ endaga njuĩke secretary. We ndarĩ na problem tondũ harĩ neighbors twarĩ nao Thĩka. Karani ahiũ mũno. Eh? Neighbors na mũirĩtu mũtumia ũcio nĩ ndirikanaga etagwo Nyambura. Gũcaba. Waithe wa Nyambura. Nyambura was doing well. Rĩu my dad nĩonaga ha kĩrĩ sawa. Yes. Karani karinga macini ka enter ũga print. Niĩ ndĩraigua no ũtuĩke secretary karigwo ũikare thĩ. Eh? Rĩu niĩ njikare thĩ mũthenya mũgima. We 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 tondũ wĩ hau ndũrenda mwarimũ, Hau ndũrenda ndirĩ. we ũrenda kĩ? Hau ndirĩ. My sister rĩ, e university arathomera Ngirigaca e Kabete. Rĩu nĩonete tũmaũndũ. We nĩ aranjĩra ndũkae gũtuĩka secretary, ndũkae gwĩtĩkĩra. Ah, mwarimũ no ũtuĩke mwarimũ ĩ, no potential ndĩrona ta ndirona. Ndĩrona ta ũgũthiathia na mbere. My sister nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, naĩ nirĩ akorwo ndũraigua biũ biũ warimũ, Tũgĩcokere. nĩ ngũgũ sponsor, thiĩ wĩke wandĩke exams iyo rĩngĩ. Akĩrĩha bithi. My dad is Ũgĩcokera. not involved tondũ my dad niĩ ndarekirie. Ah, ũkĩrĩkĩtie. My mother. Ngĩthiĩ kĩndũ second term ĩgĩthiĩ gũthira. Rĩu wacokera kũ? Ndathiĩ Kangaroo Girls o kũrĩa ndambĩrĩirie. Kũrĩa kũrĩa mũciĩ. Nĩ ndayumĩra tha 13 points. Atĩ? Low direct kaborderline gakwa nona rĩu. Nĩ kahĩtũkire, harĩa warĩ na 9. Ndathiĩ low. Rĩu wĩ 13. Niĩ ndathiĩ low 13 points. Ndathiĩ law, ndadmitwo law. Waingĩra university ĩrĩkũ? Twĩ haha Nairobi. Haya, Haha. ah, University of Nairobi. Ĩĩ. Wiki 2 rĩ, kĩrathi kĩa law rĩ, orientation nĩ ndona haha nka mabuku maya nĩ mekũnjoha haha. Haika ũrenda atĩa rĩu na nĩ ũcokeire ĩkarĩ ũyũ twĩ nake? Rĩu rĩ, mũirĩtu twathomaga nake rĩ, nake nĩ admitĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo commerce. Arĩ na 12 na niĩ ndĩ na 13 points. Nona rĩu nĩ iratwarana ũguo. Ĩ, hapa kwa hapa. Mũthenya wa mĩthenya rĩ, nake ndakenete, nĩarenda gũtuĩka okiri na niĩ gũkũ okiri niĩ ndirenda. Ũrenda gwĩka atĩa? Ndirenda gũgataraga mathabu. Ngatara mbeca. Ĩ. Rĩu nĩ wambia kwĩmenya rĩu ũrenda we ũhoro wa mathabu. Rĩu rĩu ndĩna my sister rĩu nĩ Nĩ arakũ arandara guide. ũguo kidogo kidogo. Rĩu ona ndakĩrĩkirie. Rĩu ndakĩruta wĩra na ndĩrona ndaikarĩte uru. Mbeca to njuru. Rĩu Nĩ ũracicũthĩrĩria ũkona ĩ manzi. Ti njũru. Tũkĩaria na niĩ ngĩaria na mwarimũ ngĩmwĩra niĩ ndirona gũkũ ta kũroka wega. Niĩ meciria makwa marĩ commerce, ti wokiri. Nake rĩu mũirĩtu ũrĩa nake nĩ aripotete the same. Ti mathabu. Arenda wokiri. Ĩĩ. Ah, tũkĩrwo rũciũ ũroke ũũ na ũthiĩ ũũ. Ah, niĩ ũcio commerce. Nĩ gũgwĩtĩkĩra. Commerce. Kũnyenda. Atĩ? Kũnyenda. Rĩu rĩ, Nĩ gũthoma. Nĩ gũthoma biũ. Na bithi ndĩraga. Rĩu kũrĩa tũtirakĩheo kĩndũ gĩetagwo boom. Ndũrakĩrĩhĩrwo nĩ help na ũkongererwo pocket money. Twamĩtaga boom. Boom, yes. Ũkagũra kĩrĩndio kĩnene. Ona nakorwo nĩ ngũkũreheire mbica ĩyo. Ũkagũra Kĩrĩndio. kĩrĩndio kĩa bandi kũrĩa kũndũ gwetagwo box. Kũrĩa hostels. Box. Box. O mũciĩtaga box. Ĩĩ, ĩtagwo box ya airĩtu. Na Ĩtagwo box. wĩna kĩnyamũ kĩragamba bum bum bum. Kĩigana ũũ. Hĩndĩ ĩyo wendete mũthiki ũrĩkũ, tondũ rĩu nĩ ũmenyire nginya maũndũ ma mũthiki ũyũ wa taũni? Lingara ya nĩ yokaga ĩkaingĩra. Ringara nĩ ũrathaka nayo. Ndĩ o hau gacagaca-inĩ rĩ, ĩ ũyũ ithe wa Mũthoni tũcemanirie second year. University. No anga warĩ o mũremi, waregaga kemiko. Ĩma. No gwĩkora. Ngai kũrehe o maũndũ o ũguo. Ũrĩa angĩkora. Gũkũrehere ũguo maũndũ. Na marĩa arehe no mũnyaka. Wĩ year, wĩ second year. Second year nĩ twaikarire twĩ friends. Ngĩthoma university niĩ na ngĩrĩkia. Nake Na ekũ? ngĩambĩrĩria wĩra. Ithe wa Mũthoni ekũ? Nĩ wĩra araruta. Mwacemanio gũkũ taũni? Ĩĩ, na hau ndũkanjũrie we. Nĩ ndona wanjia kũrakara. Tondũ rĩu rĩ, mũndũ wĩ wĩra na mũndũ wĩ kĩrathi rĩ, ona tondũ ũrandutĩra ritho. Ĩhĩ, ĩhĩ. Ndarĩ o sawa. Ndarĩ o sawa. No rĩu ũngĩatwĩra. No ngugaga atĩrĩrĩ, Akabathi ya nduna. Wĩtĩkĩre njuge atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ etereire nginya ngĩrĩkia gũthoma. Kota akĩnyita ũguo. Hau nĩ ndĩranyita ĩ. Aca, ona reke ngwĩte waziri, onakorwo tũtirĩ waziri-inĩ Ndũkĩrĩa rĩu. thikĩrĩria. Ĩ, nĩ ndĩranyita, Geria kũmĩtengũra. Mũthikĩrĩria reke twĩrwo wega. Nĩ ndunda mũrĩ tondũ job na class na ti mwarimũ kana arutaga wĩra UON. Ngũkwĩraga atĩ arutaga wĩra o haha. Ĩ. Ĩ. Ha, ha, hau ha. Hakuhĩ na university o hau ũguo. Na ti hau Central Police, arĩ mũborithi. Ĩ, ndarĩ mũborithi na no nĩethaga. Onake rĩu nĩethaga na nĩtwakĩgeraga hau Nĩkĩo ũguo. ũrarakara na ndikĩrĩ na ũhoro. Ũkĩũria ndĩrakĩũria. Ndũkĩrĩ no ngũinũka ũmũthĩ we. Haya. Na no ngũmũkora, no ngũmũkora mũthĩ. Aca, nĩ ahorie kameme. Rĩu nĩ ararega story icike. Rĩu nĩkĩo tũtenda ũhoro ũyũ, by the way. No ngũmũkora mũciĩ. No nĩ agĩgweterera. No tũrĩcoka hau tũigue mwacemaniri kũ. Ngwĩre biũ. Njĩrage biũ. Ũguo ndũgwĩkĩte research njega. Ndigũcambia na tũtikwaria Haha mũno. pana, hetagwo Pan Africa. Nyũmba ĩyo ĩtagwo Pan Africa, hetagwo atĩa? Unafric. Unafric. Unafric House. Yes. Harĩ hau fourth floor kĩndũ rĩ, harĩ na kĩrabu gĩa taekwondo. Nĩ wanyita? Yes. Niĩ ndarĩ wa taekwondo Mũthoni. Kũrũa? Ĩni. Aha. Ai, nĩkĩo ũraruta ritho to ngĩenda kũnjikĩria nginya microphone. Ndarĩ wa Ũgĩthiĩ taekwondo ũrĩa ũka- Ũgĩcemania nake. Ĩni. Arĩ wa kũrutana. Onake arĩ ti wa kũrutana. Okaga exercise. Yes. Tondũ one side was gym, Yes. mwena ũmwe warĩ gym, na kwarĩ mwena wa taekwondo. Yes. No niĩ ndarĩ wa cierĩ. Yes. Na nĩ twaikarire kĩrabu kĩu tũgĩthakaga nginya ngĩrĩkia university. Ona ndarĩkia ndathiĩ wĩra, no Yes. twokaga gũthaka. Wow. No niĩ ndakoragwo mũno mwena wa gym step. Yes. Makorwo na kĩndũ gĩtagwo step. Step. Serious mũno. Hau nĩ ndanyita wega. Nĩ wakena rĩu. Rĩu nĩ ndakena, nĩ ndanyita tondũ nĩ ngwendaga kũnyita area ĩno nĩ ĩrathiĩ ũguo. No haithuru. Nĩguo. Kanda nĩ ya gweterera. Ĩĩ. Na we wathoma. Ĩĩ, ndathoma. Na ũraikara kũrĩa box. Ĩĩ, ndĩraikara box. Kana nĩ ũrathiĩ ũgakiuna Ndĩraikara box. kidogo. Tondũ ona nĩ twacokire tũgĩthama, twathamithirio. Commerce ya mbere ya mwaka ũcio, twarĩ double intake. Kĩrathi kĩa 85, 86. Nĩ twatwarirwo Kabete. Lower Kabete. Yeah, Lower Kabete campus. Twarĩ timu ya mbere kũu. Kwarĩ na space njega, kwarĩ kũndũ gũthaka. Yes. Ũguo gũkũ twaikara o first year, second year twathama. Ũguo twakĩrĩkĩirie kũndũ gwĩtwo Kabete. Yes. Ĩĩ. Nĩ warĩkia cukuru? Wega wega. Nĩ wahĩtũka? Mũno. Ĩretwo atĩa? Nĩ first class kana twĩ second class kana? Second class honors. Wow. Nĩ ndahĩtũka. Ningĩ o harĩa hakuhĩ na borderline ũguo. Na tondũ ona kũrĩa, ndũkwaga gwĩka drama. Yes. Nĩ continue na drama. Na no igua nĩ ũrathiĩ taekwondo. Na I was physical. I was Yes. ndarĩ physical mũno, mũno. Na no ita rĩu itokĩte university in between hau rĩ, nĩ ndakorirwo ngĩthomithia. Untrained teacher. Oh, warĩkia form 4. Ndarĩkia form 6. O, form 6. Rĩu harĩa rĩu Form 6 to campus. Yes. Harĩa wahũra 13 point rĩ, hau hatirĩ mũndũ ũtatuĩkaga UT, tondũ harĩ na mĩaka hakuhĩ ĩrĩ. Yes. Ũtanaingĩra kambi. Ũtarĩ ũraingĩra. Rĩu no mũhaka ũgĩkĩbange. Nĩ ndathomithirie cukuru wa boys wĩtagwo Nyango Boys. Yes. Ndarĩ young. Yes. Na ndonaga students kũu mathomaga marĩ akũrũ. It was a boys school. Nĩ ndonaga ta mena matharau mũno. Ngĩgĩtuĩka mũkari. Yes. Makĩgoma. Haiya. Ũkũgomithia cukuru ũtarĩ ũraingĩra campus. Haiya. Atĩ Ũgũthomete ha? No mwarimũ no discipline tu. Ndiarĩ na ũru. No discipline. Yes, nona nĩ marakũhũthia. Rĩu ĩkĩbindi njehere cukuru ũcio, tondũ ndonire rĩu tũtingĩhota gũ continue. Na bodi nao nao nĩ makirigirwo rĩu kana nĩguo kũrĩ gĩthiaga. Ndandĩkĩtwo nĩ bodi. No ndĩrĩ o hau rĩ, opportunity ĩkĩoneka. Cukuru wambagĩrĩrio wa tũirĩtu, wĩtagwo Gĩcice Girls. It was mixed, no twambĩrĩirie na irĩtu. Ĩ Embu? Ĩ Embu, Runyenjes. Ĩno Nyangwa Boys ĩ Mbere South. The other one ya tũirĩtu ĩ Runyenjes. Ngĩgĩthiĩ kũu, ngĩtuĩka principal. Aya, na ndũrĩ ũraingĩra cukuru? Untrained. Tondũ nĩ niĩ ndakĩrĩ wa mbere mwarimũ, na cukuru nĩ na njerũ. Ndakĩrĩ na experience, na ndakĩrĩ na discipline nginya ciana ikagoma. Rĩu no heirwo principal na ndũrĩ ũraingĩra campus. Ndĩraingĩra. Tũgĩkĩambĩrĩria cukuru. Cukuru ũcio nĩ ũthiĩte wega mũno rĩu. Na nĩ tuge ngĩgĩikara kũu until rĩu kahinda rĩu ga gũka university ngĩgĩũka. Ũkĩingĩra campus. Ĩĩ. Rĩu nĩ warĩkia, nĩ ũgũcoka Embu? Ndigũcoka Embu, tondũ opportunity cia wĩra ikĩrĩ gũkũ. Ndĩ harĩa university second year nĩ twethaga mawĩra casual, tondũ twagĩthiaga nĩ ũkũheo mĩeri 3 holiday ũguo. Nĩ ndakorirwo ndĩna mũnyaka, nĩ ndonire wĩra National Housing. National Housing ĩ harĩa Aga Khan Walk. Rĩu niĩ from form 2, year 2, Year two. Year 3, ndakoragwo ndĩna kĩbarũa. Na twathire twathiũrũrũkire, nĩkĩ ũtaranjũria ũrĩa ndonire wĩra? Wonire wĩra ũcio atĩa? Gũthiũrũrũka tũkahũrahũra wabici, tũkauga rĩu ithuĩ twĩ first year, rĩu nĩ tũretha wĩra, tondũ twĩ twĩ holiday. Twĩ long holiday. Ĩĩ, niĩ na mũirĩtu warĩ ho wetagwo Mĩrĩ wa Cira, arĩ o gũkũ, no araruta wĩra. Mũthenya